Thesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani, giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria, giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya. We wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite ari otigite, matenyenyekete, marogamete na wera waku, me kanitha-ini me online, ndagutia muno, ndo twageire atungatiri, ndo twageire athuri, ndo twageire atumia, ndo twageire anake, ndo twageire airetu, ndo twageire ciana cia toi na cia toiretu. Reba shekarama yande thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai, Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru, mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga, minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga, ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga, ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro, Mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite, uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini, anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki, no maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini, ona riria kanitha wi thina-ini, Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite. Nĩ gatano ga tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church njatha-ini ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Twagũkũria mũno Ngai, twakwambararia mũno mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Ngai wa ũhoti, nĩ thengiũ Ngai mwene thayũ, nĩ thengiũ Ngai mwene hinya, nĩ thengiũ Ngai mwĩhokeku. Nĩ twagũtĩa mũno, twahoya kũririkanwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe, twahoya kwamũrwo nĩwe Ngai. Thank you, Lord.
Thank you, Jesus. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio. Jehovah, we ngai mothe
Nitwacokia ngatho, nitwacokia ngatho, Jehova nitwacokia ngatho, mawĩko maku nĩ manene. Jehova wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũtheru, Jehova wĩ Ngai mũtheru, mawĩko maku nĩ manene. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ twacokia ngatho. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia we Ngai wa igũrũ. Ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na ngĩkĩamũra na thakame theru ya gatũrũme. Ngĩtheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame theru ya gatũrũme. Na tondũ wĩtagwo Ngai, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũrĩkĩtie gũtungatwo nĩ ndungata ici. Ndaũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ aya matingĩkinyĩrĩka nĩ caitani, matingĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Wega waku rekio maigane. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, nĩgetha makũgocithie na magũtĩithie. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Pastor Lucy, nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa mwĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya gatũrũme, akĩruta wĩra ũyũ Ngai reke arute agwĩtigĩrĩte, akĩruta wĩra ũyũ reke arute agũtĩĩte, agĩtongoria kĩrĩndĩ gĩaku reke agĩtongoria agũtĩĩte. Ũyũ ti wĩra wa kwĩgũtha gĩthũri, ũyũ ti wĩra wa gwĩtĩĩra andũ, ũyũ nĩ wĩra wa kwĩnyihia na kwambararia rĩĩtwa rĩaku, nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũũgĩra mũno. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church Njetha-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Gĩthũrai 44 Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Kawangware rĩ moko-inĩ maku. Itũũra rĩa Naikuru rĩ moko-inĩ maku. Ndungata ciothe iria itungataga thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus othe me moko-inĩ maku. Arĩa twĩ nao gũkũ na arĩa marĩ makanitha-inĩ matiganĩte, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa wĩkĩrĩte igũrũ rĩa andũ aya wa mahoya na gũgũtungata. Ti itherũ we wĩ Ngai. Nĩ thengio nĩ kwarahũra meciria maitũ, nĩ thengio nĩ kwarahũra ngoro citũ, nĩ thengio nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kũmĩmenithia maũndũ marĩa mamĩkenagia, ũkamĩendithia gũkorwo ĩ mĩtheru na ĩ hekarũ yaku. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ Ngai na tuoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru mwene thayũ, wĩ mũtheru mwene riri. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twaneana ndungata na ngombo ya wĩra waku Reverend Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Twamũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, twamũtheria na thakame ya gatũrũme, twamũneana moko-inĩ maku Ngai, nĩgetha ũmũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere. Nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra waku ũrĩa ũmwĩtĩire na ũrĩa ũmũnengereirie. Ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ caitani, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, ndaũhitha handũ ũtangĩkinyĩrĩka nĩ mũinĩkania ũrĩa wendaga kũinĩkania andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gariũrana na arĩa maragariũrana na mũtũũrĩre wake, teng'erania na arĩa marateng'erania nake, hiũrania na arĩa marahiũrania nake. Arĩa mamwendagĩra ũũru me moko-inĩ maku, arĩa mamwendagĩra wega nĩ arathime. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũitĩrĩria maguta, ona nĩ wega nĩ tondũ wa kũmũthura na kũmwamũra. Kiugo gĩaku reke kĩmũtongoragie. Thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega. Ndaneana rĩĩtwa rĩrĩ Theophilus Church moko-inĩ maku. Nĩwe twĩhokeire. Wĩra ũrĩa ũrutagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩtirĩ moko-inĩ ma mũndũ, rĩtirĩ moko-inĩ ma andũ, no rĩ moko-inĩ maku Ngai. Rũĩrĩra mũrataguo, rũĩrĩra wĩra waku, rũgamia wĩra waku. Nĩwe twĩhokete Ngai, nĩwe twĩhokete mũrĩithi mwega. Tũtiĩhokete arĩa marĩ igweta, tũtiĩhokete arĩa marĩ hinya, na tũtinamĩrĩra arĩa marĩ igweta. We wĩ Ngai ũtacenjagia, we nĩwe tũkũinamĩrĩra,
we niwe tũgũtũgĩria, we niwe tũkwambararia, we niwe Ngai witũ, we niwe thayũ witũ, we niwe gĩkeno gitũ. Thĩ ĩno yothe yaraga riũa, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku. Tũkũhunjia thĩ ĩno yothe yaraga riũa, ĩno yuraga mbura rĩrĩa wenda. Nĩ ũkwĩgocithia na kĩgongona gĩkĩ gũkũ mũhuro ũyũ wa riũa, na ithuĩ nĩ tũkwanĩrĩra ngoga yaku, na nĩ tũkuga wĩ mũtheru. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũrĩ hinya, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ ũhonanagia, tũtigwĩtigĩra kuga nĩ wohoranaga, tũtigwĩtigĩra kuga ndwendaga mehia na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũtigwĩtigĩra kuga mĩhianano yothe ng'aũranio, ahoia mĩhianano yothe mang'aũranio, tũtigwĩtigĩra kuga ũtũtigithũkanie na Misiri, ũtũtigithũkanie na Filisti, tũtigwĩtigĩra kwanĩrĩra kuga tũtikũinamĩrĩra Afilisti, tũtikũinamĩrĩra a Misiri, na mĩrimũ ya Misiri ndĩgũtũkinyĩrĩra, mĩrimũ na ũgwati wa Misiri ndĩtũkinyĩrĩra, maruo ma Misiri matiĩtũkinyĩrĩra. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa aganu, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, na nĩ thunagogi ya Saitani. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, tũtirĩ ngwatanĩro nao, nĩtwarega, nĩtwarega, nĩtwarega. Tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, twĩ ngwatanĩro na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra mĩhianano, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maitaga thakame, tũtirĩ ngwatanĩro, tũtirĩ ngwatanĩro na thĩ ĩno, twĩna ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩ ngwatanĩro na Ũtatũ Mũtheru, Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe thayũ witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũra twambararĩtie. Twoiga wĩ mũtheru Ngai, twoiga wĩ mũtheru, we mwene ũhoti, we mwene riri. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ Ngai. Thĩ ĩno yothe ona wanyararwo, ona wanyũrũrio, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai, tũĩ wĩ Ngai. Ona andũ othe mainamĩrĩra mĩhianano, ithuĩ tũkũinamĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Tunangĩte mĩhianano yothe, tũharaganĩtie ũhoi wothe wa mĩhianano, tũkambararia rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ, na tũkoiga Jesũ nĩ mũtheru, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai, na aikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Na ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai, ũyũ nĩwe Ngai. Tũtigithũkanie na arĩa aganu, tũtigithũkanie na ahũri maraya, tũtiganie na andũ a igongona cia masturbation, tũtigithũkanie na igongona cia gayism, tũtigithũkanie na igongona cia lesbianism, tũtigithũkanie na waganu ũyũ, tũtigithũkanie na ũmaraya, tũtigithũkanie na ũtharia, tũtigithũkanie na ũici, tũtigithũkanie na ũhoi mĩhianano. Twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twoiga wĩ mũtheru, na twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Wĩ Ngai mwagĩrĩru, wĩ Ngai mwagĩrĩru. Ngai wĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũthuura ona gũtwamũra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tũtigũgũconorithia, tũtigũgũconorithia. Nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ, nĩ tũgũgũtĩithia mũrĩithi mwega, nĩ tũgũgũtĩithia Ngai witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twambararia moko maitũ na igũrũ,
tuthererie moko maya Mwathani, warũthĩrĩria moko maitũ, ona mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtarekaga ũtorio nĩ mbara, twehanda kĩgongona-inĩ kĩa mũhĩrĩga wa Lawi ũrĩa ũtainainagio nĩ ita, ũrĩa ũinainagio nĩ ũthingu na ũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũrĩa mũhĩrĩga ũyũ Mwathani ũrĩa ũrũagĩrĩra, ũrĩa ũragĩria, ũrĩa ũhotanagĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũthĩrĩria moko maitũ, tũmatheretie na thakame ya Gatũrũme, tũkoiga tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Lawi, kĩa nabii, tũtiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Twĩ wĩra wa moko maku, twĩ wĩra wa moko maku, rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku mũrĩithi mwega, rũĩrĩra wĩra waku Ngai ũrĩ ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twoiga wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe, wĩ mũtheru Ngai. Ndatheria meciria ma andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, ndatheria ngoro cia andũ aya na thakame theru ya Gatũrũme, mĩĩrĩ ĩno ndamĩtheria na thakame theru ya Gatũrũme, ngĩtĩkia andũ aya me moko-inĩ maku. Noguo tũrĩ karũru gaka kanini, tũhe hinya wa kũhota kũgarũrania mũikarĩre wa mũkristiano, mũikarĩre wa andũ aku, tũhe ũhoti wa kũhota gũkĩrĩra ũthamaki wothe wa nduma, tũhe hinya mũrĩithi mwega, tũng'aũranie ũhoi wothe wa mĩhianano to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, to bũrũri-inĩ thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe, thĩ ĩno ĩyothe, gũtiramakania, gũtiramakania, no nĩ tũrokĩrĩra wĩra wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Tũhe roho wa ũũgĩ, tũhe roho wa ũũgĩ Ngai, tũhe roho wa ũmenyo, tũhe roho wa ũtaũku Jehova mũthamaki wa thamaki, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Mĩtino yothe yathagĩrĩrio ya barabara ĩrĩa ĩthagathagagwo nĩ andũ mena mwĩrĩ na thakame na hoi mĩhianano, twĩtigithũkanĩtie nayo, cioho ciothe cia ndaimono twĩtigithũkanĩtie nacio, setup ciothe cia kuma kusimu, setup ciothe icetagĩrwo mawabici nĩgetha andũ aku manyitũkio, twaharagania mĩcemanio yothe, twaharagania mĩcemanio yothe ya hoi mĩhianano, metha iria cikarĩirwo, itĩ iria cikarĩirwo, mĩkawa-inĩ ĩrĩa matũnganaga, twamĩhinga yothe, twamuoyagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania nĩmĩ cia andũ aya, hĩtithania meciria mao, twagĩra wabici ciao kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie mũrĩithi mwega, wĩgocithie Ngai wa igũrũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We nĩwe mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we nĩwe profesa wa maprofesa, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwagũthathaia mũno, nĩtwakwambararia mũno, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai, thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku, ndũgamĩte ta mũrĩithi na ta ithe wa ciana nyingĩ, roho wa guoya gũtirĩ, roho wa gũtarania gũtirĩ, roho wa gwĩcokia gũtirĩ. Ngakwĩra nĩ thengio Ngai, wĩ ũrũagĩrĩra Lawi, wĩ ũrũagĩrĩra aruti a magongona, wĩ ũrũagĩrĩra andũ aku, rũĩrĩra wĩra wa moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen.
na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire muthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani niwe waũrathimire na akĩwambũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcuka
ukombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegutigithiria, maundu-ini mothe ri, cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri, uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ me online, ndagũtĩĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukimuhoya twitikitie na mana roho, ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukimũgoca na nyĩmbo oroho tugairwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa? Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte.
nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũnũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Tathonia kuna arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makeninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũnũa. Umai mwĩthare. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo, uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ
tũraganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare thĩno nĩroka kũndũ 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 umai mwĩthare. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe ri cokagiriai Ngai ngatho ni undu ha uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanirine na Theophilus TV ni maragwetera igongona ria mahoya ma o mweri tariki 7 mweri wa 6 kanitha-ini witu wa Theophilus Church njatha-ini ari niyo Mother Church. We niwe ukwanirira waririe kirima giki kininani giki kironeka ta gutari mundu ungigitoria giki kironeka ta gutari mundu ungigikira hinya we wina hinya gukira kirima giki kininani thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru amu mahoya ni matutaithagia kwimenya na gwetaũkwo thiini wa miturire yitu. Ni kuri aingi macokire na thutha, kuri aingi meherire kanitha-ini, kuri aingi moimire kanitha-ini, kuri aingi ona tugeragia kuhurira thimu matioe, no ndo twageire matigari, ndwagite aria utigite, matenyenyekete, marogamite na wira waku me kanitha-ini me online ndagutea muno ndutwageire atungatiri ndutwageire athuri ndutwageire atumia ndutwageire anake ndutwageire airetu ndutwageire ciana cia toi na cia toiretu reba shekaramayande. Thiini wa igongona riri ni ukanyitanira na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai tukimuhoya twitikitie na mana roho. Ngagutia na ngagukumia ni tondu we wi Ngai Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ni wega ni tondu gatagati-inĩ ga Saũlũ na Daudi ni harĩ Jonathani na niwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagutia na ngagukumia ni tondu na Jonathani athenga uthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kiria gikuohete ndagiikiria mwaki wa Roho Mutheru mikanda yohete kigongona giki ni ndamituanga minyororo yohete kigongona giki ni ndamituanga ciugo ciohete kigongona giki ni ndacituanga ni ndohora kigongona giki. Theophilus njatha-ini wi muohore, Theophilus njatha-ini wi murathime. Tukimugoca na nyimbo Roho tugairwo kiugo githeru ni ndungata ya Ngai. Uri kwaria ta atumia aria matari mbuguiro mwathani arogocwo. Uri kwaria ta atumia aria matohigite. Uri kwaria ta atumia aria matohigireire maundu-ini. Anga turi ona moko tu makwamukagira maundu maria mega moiki. No maria moru moka tukaga gwika atia. Ngai aromuhe ugi ona riria mucii wi ruo-ini. Ona riria kanitha wi thina-ini Ngai aromuhe ugi ona kigeranio gioka tukiamukire na tugike tuhitukite.
nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Wĩ mũnyiti ũgeni. Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Jesũ witũ, nĩ tondũ wa kũmenya nĩwe ũndoranĩirie, nĩwe ũngitĩrĩte, nĩwe ũndeithĩtie na nĩwe ũmenyereire, na ngakena nĩwe kũnjĩhokera gũkorwo ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha njarie na njuge, warie na uge, tũiguanĩre njĩra ĩrĩa tũbatiĩ nĩ kũgera, tũgĩthomaga kiugo kĩa Ngai, tũkĩaragia mũgambo wa Ngai, tũkĩthaithaga Ngai tũkĩhoyaga Ngai, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aheanaga. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani, tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũgocithie na tũmũtĩithie, tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha tũmwambararithie, na tũhetwo nĩ Ngai nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtũre ho maũndũ-inĩ mothe. Watinda atĩa kũrĩa watinda, ũtanacokia na tũtanorania rĩ, tarĩke twambe tũcokie ngatho nĩgetha Ngai atwĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake. Twacokia ngatho mũno na twagũtĩa na twagũkumia na twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ thayũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno we mũrĩithi ũrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ gũtuohora, nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũrĩithia ona gũtũmenyerera, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona kĩa ma, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona ũgarũrũkaga. Tũkĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ waku, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hinya witũ na ũrĩ ũhotani witũ. Twarana na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, ũtũgitĩrĩte na ũgatũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma twĩtigĩre na tũkwĩnyihĩrie mũno, na nĩgetha ũtugi waku na tha ciaku itũkinyĩrĩre. Nĩ wega tũkĩingĩra ũtungata-inĩ waku, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo. Taũra kiugo gĩaku Ngai kũrĩ andũ aku matũ-inĩ mao, nĩgetha maigua manyite na marũmie na magwathĩkĩre. Tũkĩambĩrĩria twagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ na wambanĩrie hamwe na ithuĩ, na ũtwarane hamwe na ithuĩ, ona Ngai kĩgongona kĩa ma wĩke maũndũ manene ma ũtugi. Twĩ harĩwe Mwathani, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo.
maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo amaeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka mũthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru umbũre ũira wa Gatũrũme ngoro ĩtegwĩtigĩra. Haleluya. Mwathani Ngai witũ amũrathime mũno na amũtũrie wega-inĩ wake na tha-inĩ ciake nĩ tondũ nĩ Ngai. Watinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Ngai na nĩ watinda wĩna thayũ wa Ngai? Niĩ ndatinda menyereirwo nĩ Ngai na ndĩna thayũ mũingĩ wa Jesũ witũ. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake, tũkorwo tũkĩaria mũgambo wake, tũtarĩ ũndũ ũngĩ twĩtigĩirie na tũtarĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Mwathani arogocwo. No kũgoca Ngai na kwambararia Ngai na kwĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arotũririkana. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrio 16 na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ matiganĩte na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ meho na ira nĩ tũragĩire na reference ĩmwe ya Isaia na tũragĩcoka tũrakĩmĩthoma na tũrakĩmĩigua na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno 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 nĩ tondũ no tũrathiĩ tũgĩtaũkagwo, no tũrathiĩ tũgĩthomaga na no tũrathiĩ tũkĩmenyaga maũndũ matiganĩte. Nĩ twarĩtie ũhoro wa mũraika wa 7 akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, hekarũ nakuo gũkoima mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na mũgambo ũrĩa woimire ho woigire ũhoro nĩ warĩka. Taririkana Jesũ Kristo mũtharaba igũrũ akiuga ũhoro nĩ warĩka. Thĩno mbugĩrĩrie rĩa ĩkuo, ruo rũrĩa rwĩkuo, maithori marĩa mekuo, thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ thĩna mũkĩru. Nĩ araika arĩkũ aya matũmĩtwo moke mehie thĩ?
Mwathani arogocwo. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũhoro-inĩ wa mbura ya marurume, mbura ya mbembe, ngũa, ithikithia? Bwana asifiwe sana. Na maũndũ maingĩ megũthiĩ na mbere na gwĩkĩka. Nĩ atĩa ũũ tũbatiĩ nĩ gwĩka? Ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, araika Ngai nĩ wega ũmenye nĩ arekererie, nigetha moke marute wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai. Na matiĩtigithĩria kũruta wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Jehova Ngai, matiĩtigithĩria kũruta wĩra wa Ngai tondũ nĩ atũmwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩmatĩria no mweneo, mũndũ ũrĩa ũngĩtĩria thĩ kwĩhio no Ngai. No araika matingĩtigithĩria kwĩhia thĩ, araika matingĩtigithĩria gũkinyũkia maĩ marĩa makinyĩte na makinya mao, na makinyũkagia kaportion kanini mũno. Ona nĩ ta gũthigitha mathigithaga. Angĩkinyũkia ikinya rĩa nuthu inji-rĩ, thĩ ĩno ndĩngĩkorwo ĩrĩ harĩa ĩrĩ, nĩ maĩ. Mũraika wa ithingithia ndarainainia itugĩ cia thĩ atarĩ mwĩtĩkĩrie nĩ Jehova Jire. Mwathani arogocwo. Ngwa na marurume citingĩoneka thĩinĩ wa thĩ citahũthĩkĩte, itũmĩtwo nĩ mwene cio. Araika nĩ marũa makinyagia, nĩ thamanji makinyagia, na nĩ wĩra marutaga ũrĩa mahetwo. Ũguo wĩra ũrĩa ũrarutĩka thĩ nĩ Ngai ũtũmanĩte. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa mũgambo ũcio woimire thĩinĩ wa hekalu. Mũgambo ũyũ nĩ ũkũinainĩtie we, mũgambo ũyũ nĩ ũkũmakĩtie we, kana no mĩgambo tũragĩra kĩene? Nĩ kũrĩ na mĩgambo ĩrario, na mĩgambo ĩrario na njĩra ĩtiganĩte, na nĩ ngwendaga tũrore njĩra cia mĩgambo, mĩgambo ĩrĩa Ngai araria nayo. Mũgambo wa mbere ũrĩa Ngai arahũthĩra nĩ kĩroto kĩrĩa ũrotaga. Nĩ kũrĩ andũ manarota rapture ĩkinyĩte, kũrĩ andũ manarota makĩũmbũka ũguo ta nderi tene moima thĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanaire kĩroto kĩa mũndũ wa Ngai ona gĩkĩiguĩka ta gĩtarĩ kĩhĩu, ta gĩtakinya. Hũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Tũkũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ? Ona ta gĩtakinyanĩire. Ndũkanaire kĩroto ona kĩrĩkũ kĩa mũndũ wa Ngai, tondũ gĩkoragwo arĩ mũgambo wa Ngai. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, waũigua nĩ wathĩkagĩra. Mũgambo ũcio wa kĩroto-rĩ, waũigua wĩkaga atĩa? Nĩ ũĩ ũngĩrota kĩroto kĩũru ndũtigithagĩria kũhoya, no ũngĩrota kĩroto kĩega ugaga ũndũ ũcio kinye narua. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ndĩrenda ũtaũkwo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa we ũiguĩte na ũrĩa Ngai akwaragĩria naguo. Ũngĩciria ũhoro wa mũgambo wa kĩroto ũrĩa ũrotaga, conversation ĩrĩa ĩkoragwo kĩroto-inĩ, ũrĩa wĩtũmaga kũndũ kũingĩ. No ũrote kwanyu kwĩna mathiko, no ũrote ũkuĩte, mũndũ nĩ arotaga maũndũ matiganĩte, maũndũ maritũ. Na nĩ kũrĩ angĩ ũtungata wao marĩirio nĩ Ngai tene, no ona ũmũthĩ ũyũ matirĩ mataũkwo. Tondũ no ũthiĩ kwĩ mũhunjia waku ũmũrie ũhoro wa kĩroto, aigue ũcio nĩ mwĩto waku, akũnohe. Tondũ rĩrĩa Samueli aiguire mũgambo, erirwo atĩa nĩ ndungata ya Ngai, wona wetwo rĩngĩ-rĩ, waigua mũgambo ũcio rĩngĩ-rĩ, uga niĩ ũyũ haha. Tondũ mĩgambo nĩ ĩiguĩkĩte
no tutiramĩathĩkĩra. Mũgambo wa kĩroto nĩguo ndambĩrĩria naguo. Nĩ andũ aigana manarĩrio nĩ Ngai na kĩroto no makaga kũhingia ũrĩa Ngai arenda? Nĩ andũ aigana manarĩrio na mũgambo na njĩra ya iroto no mũndũ akaga kũhingia ũrĩa ithe wa muoyo arenda? Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ kĩroto? Wanekora wĩ hatĩka-inĩ ya kwaga gũtaũkwo nĩ ũndũ? Bwana asifiwe sana. No nĩ ũiguĩte mũgambo? Ũguo tũkĩaria ũhoro wa mũgambo ũrĩa Ngai egũtũhotithia kwarĩrĩria ũhoro waguo, nĩ ngwenda ũmenye kana nĩ ũrĩ waigua mũgambo wa iroto. Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na mũgambo na njĩra ya kĩroto? Nĩ ũrĩ warĩrio nĩ Ngai na njĩra ya kĩroto no ũndũ ũcio ũkahinga na ũkahappen? Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ kĩndũ andũ metaga karoto. Karoto atĩ ndeigĩrĩra ũguo ndarota karoto ga second. Ariũ na ithe witũ, o ũguo ge gakuhĩ noguo maũndũ macio ũrarota me hakuhĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũririkana mũno. Kĩroto ũguo ũrakoma ũgĩtaragĩrio kana kĩoneki ũgĩtaragĩrio ũgatarĩrio, noguo mbara ĩ nyingĩ na noguo rũgendo rwĩ rũraihu. Ũguo kĩroto rekei kĩrũgame ũhoro-inĩ ũcio wa mĩgambo, no ũririkane we nĩ ũiguĩte mũgambo no ndũtaũkĩtwo. Nĩ wĩtĩtwo nĩ Ngai no ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũtaũkĩtwo wĩ mwĩte. Na mũgambo ũyũ nĩ ũiguĩte na matũ maku. Tũgwĩka atĩa? Tondũ twanetwo nĩ Ngai tũkaigĩno, twanarĩrio nĩ Ngai, twanoimĩrĩrwo nĩ araika Ngai. Bwana asifiwe sana. No tũkaga gũtaũkwo. Ariũ na ithe witũ, twonaga gũtaũkwo. Na mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya ta ũcio igũrũ na thĩ yothe. Mũgambo umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ariũ na ithe witũ, gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũrĩ hinya gũkĩra mũgambo ũcio. Na mĩgambo ĩno nĩ ikinyĩrĩire athuri na ĩgakinyĩrĩra atumia na ĩgakinyĩrĩra anake na airĩtu. Ona ciana nĩ iraigua mĩgambo ya Ngai, nĩ iraigua mũgambo wa Ngai. Ũguo mũgambo wa mbere twawĩkia ũkorwo ũrĩ thĩinĩ wa iroto. Mwathani arogocwo. Maũndũ maingĩ marĩa waragĩrio nĩ Ngai namo na iroto, ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Na nĩkĩo maandĩko matwĩrĩte, maandĩko ndanagũthomera maingĩ thĩinĩ wa Ayubu 33:14 atĩ amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩrĩa andũ makomete toro mũnene, nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Ũcio nĩ mũgambo ũiguaga. No waga kũigua andũ magatio mĩtwe. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Nuthu kana hihi, ndikuga nuthu na ndikuga hihi, no nĩ nguga percentage ĩrĩa nene kũrĩ andũ arĩa Ngai endete na andũ arĩa Ngai athurĩte ametaga na mũgambo. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ nĩ mũgambo ndaiguire. Ũguo mũgambo wa Ngai wĩ muoyo. Na mũgambo wa Ngai ndũthiraga na ndũkuaga, nĩ ũtũũraga. Mũgambo wa Ngai nĩ ũtũũraga, ariũ na ithe witũ. Tarĩu we nĩ mũgambo waiguire nĩgetha ũhonokio nĩ thakame theru ya Gatũrũme.
nĩ mũgambo waiguire tondũ kwanyu rĩ, kwanyu ona akĩrĩ we mũhonoki acio mũciaranĩirwo nao matakiũĩ Ngai, tondũ nĩ waiguire mũgambo na waiguire wĩ wiki. Mwathani Ngai witũ atũiguĩrĩre tha mũno, na Ngai ũyũ nĩ Ngai, na mũgambo ũyũ wa ũiguire na ũkĩrumĩrwo ũguo. Nĩ kũrĩ andũ marumĩirwo honokio haha, nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai haha, nĩ kũrĩ andũ marumĩtwo nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa maiguire. Ndakwĩra andũ aingĩ percentage ĩrĩa nene ĩrĩa ĩtagwo nĩ Ngai ĩtagwo na mũgambo. Tara mũndũ ta Saũlũ, ona marũa makĩrĩ mandĩke akĩrĩ mwatwaraga Jerusalemu nĩ tondũ wa kũgerithia andũ a Ngai ngero, no mũgambo ũkĩmũnyitũkia, mũgambo ũkĩmũnyita, ũkĩmũringithia kĩgunyĩ mũgambo ũyũ. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũyũ wamũnyitũkia ũkĩmũringithia thĩ tondũ aiguirietwo. Saũlũ akĩiguanietwo. Nĩngwenda Ngai akũhe matũ ma kũigua mũgambo ũrĩa ũgwĩtĩte na ũrĩa ũgũgwĩta, na ũtaũkwo nĩ mũgambo wa Ngai. Nĩ ũyũ haha, ũnyariraga nĩkĩ? Ũnyariraga nĩkĩ? Tathikĩrĩria mwĩto wa Saũlũ, nĩkĩ ũriũrithio? Ũnyariraga nĩkĩ? He rwĩmbo twainaga tene, ndirikana rwarĩ rwau. Tĩ Saũlũ agũithirio nĩ hinya wa Ngai ũcio agĩthiĩ Dameski. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga, ũkĩra ngũtũme ũkahunjĩrie ndũrĩrĩ, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli, athamaki na ciana cia Isiraeli. Saũlũ nĩ Ngai wa igũrũ ũtũire ũnyariraga. Wathiaga ũguo ndingĩrũririkana wega. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũgambo aiguire, na mũgambo ũyũ aiguire nginya thĩinĩ wa hekarũ yake. Mwĩrĩ wake nĩ hekarũ ya Ngai, mwĩrĩ ũcio waku nĩ hekarũ ya Ngai. Neno nĩyo hekarũ ĩrĩa ĩbataranĩtie mũciĩ wa igũrũ, tondũ Ngai witũ ndatũraga nyũmba iria twakĩte na moko ma andũ. Na korwo andũ nĩ moĩ nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ na ndanaria ũndũ ũcio, nĩ tũcigaga ũrĩa tũkwenda tondũ nĩ citũ. Kaingĩ tũtikoragwo tũciamũrĩire Ngai 100%. Nĩkĩo tũmaona nĩ gũkoragwo na mĩnara, nĩ gũkoragwo na wendia na ũgũri makanitha-inĩ, nĩ gũkoragwo na biacara nyingĩ, tondũ nĩ nyũmba citũ icio twakĩire Ngai na tũkahenania. Mwathani arogocwo. Aigua mũgambo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩgarũrĩrwo rĩtwa. Mũgambo ũrĩa ũkũigua nĩ ũgũtũma ũgarũrĩrwo rĩtwa wĩtwo mwanake mũhonoki, mwanake mwĩtigĩri Ngai. Mũgambo ũrĩa ũiguĩte nĩ ũkũgarũrĩte rĩtwa wĩtwo mũtumia ngatha, mũtumia ngatha, mũtumia mwĩnyihia, mũtumia ũmenyagĩrĩra maũndũ mega ma mũthuri, mũtumia ũtũkĩtie Sara wa Iburaimu. Maandĩko matwĩraga atĩ Sara etwo nĩ gwĩtĩkia etĩkaga. Sara ndakiragĩra mũthuri. Mwathani arogocwo mũno. Atumia nĩ mũĩ mwetwo ũrĩa mũkiraga, ona mwarĩrio mũkarĩrio mũkirĩte. Ngai arathime atumia. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũcio waiguirwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai, nĩguo Ngai aratwarĩria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Toka harĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nĩ mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo waiguĩkire,
nĩ mũgambo waiguĩkire andũ a Ngai. Nĩ kũrĩ mĩgambo ĩkoragwo ĩtiganĩte ya kũigua mwĩto wa maũndũ moru, ya kũigua mwĩto wa maũndũ mega. Na tondũ we wĩ mũndũ wa Ngai, reke mũgambo waku ũkorwo nĩ mũgambo wa mwĩto wa maũndũ mega, nĩgetha ũhote gũtungata Ngai na ũhote gũtũũrĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai manahĩtũkĩra ũndũ-inĩ ũyũ wa kũigua, wa gwĩtwo, wa gũthikĩrĩria mũgambo, na ũndũ ũcio ũgakinyanĩra na ũgakorwo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũrĩa hekarũ nĩguo kwoimire mũgambo mũnene, na nĩguo kwoiguĩkire mũgambo mũnene, no waiguĩkire umĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki mũgambo ũyũ. Ngai arogũteithia. Weri kĩroto gĩaku kĩa mbere waikarire atĩa nakĩo? Tarora kĩroto kĩa Jusufu gĩkĩmũtongoria, na kĩroto kĩa mbere gĩtiarĩ na thĩna kwao, no kĩroto gĩa kerĩ ũkĩoneka mũndũ nĩ amenyera mũno. Kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Tondũ athire harĩ ithe na nyina akĩmwĩra, ona ũmũthĩ baba rĩ, niĩ no njiguire mũgambo, no ndotire, no mũthĩ kĩroto kĩa ũmũthĩ kĩnyinainĩtie ũrĩa mugaga. Kĩroto kĩa ũmũthĩ kĩnyinainĩtie tondũ ma ndotire nginya riũa na mweri na njata ciothe ikĩnyinamĩrĩra. Jakubu agĩtaũra kĩroto, ndendaga itherũ hau agorenda gũthondeka na ataũrire na mbara, agorenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩtũrĩkũinamĩrĩra. Mũgambo ũcio wĩ wiki tu ũgĩtũma ihĩĩ cia ithe ithũre Jusufu. Bwana asifiwe sana. Ona tondũ Jakubu arĩraga atĩ mũriũ nĩ ũragwo, no maithorio ta marĩa ũrĩraga nginya mũndũ akuĩte, mũndũ ũtendete. Nĩndĩramaroraga, nĩndĩrora maithori macio ngatheka hanini ngacoka ngagĩtigana na Jakubu, tondũ nĩ rũrĩrĩ rũrathime. No ũririkane nĩ agũthũkĩire mũriũ, ũguo ndamũgũthũkagĩra nĩ thayũ, nĩ mbara yarĩho. Amen. Bwana asifiwe sana. Na akĩmũria anga niĩ na thoguo ũkwenda gũthondeka niĩ na nyũkwa nĩtũrĩkũinamĩrĩra? Noguo gwagĩikarire. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kana ũrĩa gatangatang'aga gagathiĩ kwĩra nyina story na ithe story. Baba, ona ũmũthĩ nĩ ndotire ũndũ ũngĩ. Ndotire atĩrĩrĩ, atĩ tamaka nona njata iria na riũa rĩrĩ rĩkĩnyinamĩrĩra. Arĩ ithe makĩrakara makĩmũtua rĩtwa, makĩmwĩra mũnene wa iroto, makĩmwĩta mũnene wa iroto. Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na mũgambo ũrĩa wetwo nĩ Ngai naguo, haha thikĩrĩrie mũno no nyite, ũrĩ wa kĩroto, ũrĩ wa kwanĩrĩrwo, arĩ gwĩtwo wĩ njĩra, ndũkũgeragĩria njĩra nyoroku. Nĩ wĩharĩrie gũtenderũka ũkagwo ũgĩũkagĩra, nĩ wĩharĩrie gũtonya marima, nĩ wĩharĩrie kũgerera ruo-inĩ, thĩna-inĩ, no Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ waigua mũgambo. Angĩ maheagĩrwo ũhoro wega iroto-inĩ, na nĩ mũgambo waigua, nacio iroto icio igakũgereria ruo-inĩ na thĩna-inĩ. Nĩ kũrĩ andũ maragĩrio makerwo we kuma ũmũthĩ ũrĩkaga ũndũ mũna, na makarĩrio nĩ Ngai, ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ, ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ, na ũrĩkaga ũndũ mũna kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũndũ ũcio ũgacoka ũkadivert we, nĩ woina watho wa mũgambo, na mũgambo ũcio no ũkũgererie kũndũ kũritũ mũno. No ũkore nginya ũgĩtũma biacara ciaku ithate, no ũtũme nginya ũkore maũndũ maku magĩthũka, tondũ nĩ woina watho wa mũgambo. Bwana asifiwe sana. Menyerera mũno ndũkanoine watho wa mũgambo ũrĩa waiguire, watho wa Ngai ũrĩa wakwarĩirie. Bwana asifiwe sana.
he hindi imwe hagire na mutumia umwe agitumwo kigongona-inĩ, agĩũka akĩnjĩra ndatumwo nĩ Ngai njũke njĩke ũna nona na ndigakĩrie hau. Na nderwo ndoka ndekona nona nĩ ũkũmenya ciugo iria ũkwaria, atĩ roho wa Ngai nĩ egũgũikũrũkĩra, menye ũrĩa ngwaria igũrũ rĩa mũtumia ũcio. Na nĩ andĩkĩte kĩroto kĩu, mũgambo ũcio andĩkĩte ibuku-inĩ. Nĩ twahoire mũno na ngĩigua mahoya macio nĩ magĩa na breakthrough, matirĩ na ũmũ na matirĩ na ũritũ. No ũndũ ũrĩa wangenirie na ũndũ ũrĩa wangegirie nĩ Ngai kũhingia ũndũ ũcio nginya matukũ marĩa mũtumia ũcio ahetwo. Ũguo kaingĩ nĩ tũiguaga mĩgambo no tũkaga kũmĩathĩkĩra, ĩgatũgereria ruo-inĩ na ĩgatũgereria thĩna-inĩ. Na nĩma ona ũmũthĩ ona angĩũka arute wĩra haha gũtirĩ ũndũ Ngai atekĩte, maũndũ marĩa Ngai oigĩte. Teng'era ũthiĩ wĩke ũndũ mũna na ũrĩa erĩtwo ndungata ĩyo yakwa ĩkũhoya noguo gũgũikara na noguo gũgũtũra. Na nĩma Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na mũtumia ũcio oimĩte Mũrang'a Sabasaba, na bara-inĩ hau Sabasaba tarĩ kũraihu. Saũlũ rĩ atũmwo kwa Anania nĩkuo athire, ndoigire ndirona, athire egĩtumumu na ndahĩtirie, agĩkora Anania nake nĩ athagathagĩtwo nĩ Ngai. Ngai nĩ athagathagaga andũ ake, ariũ na arĩa ithe witũ. Ngai nĩ athagathagaga andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai angĩgũthagathaga ta ũrĩa athagathagĩte Samueli rĩrĩa King Saul ndigiri cia ithe ciorĩte. Bwana asifiwe sana. Tondũ Saul nake nĩ mũgambo wa ithe athĩkĩire, na ithe wa Saul etagwo Kusi. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo umagara mũthiĩ mũgacarie ndigiri, na magĩtũmwo na ngombo ya ithe. Magĩcaria ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, makĩona hihi ũndũ ti wa kawaida, tondũ nĩ aiguire mũgambo wa ithe, nĩ aiguire mũgambo wa Ngai yake ya kerĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno, akĩigua mũgambo wa Ngai yake ya kerĩ. Rĩrĩa mathire gũcaria ndigiri thikũ ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, mona itikuoneka, makĩmenya nĩ tũkũũria kĩũria. Makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ egũkũ, makĩrwo Samueli ekũ, na makĩrĩrwo kũrĩa arĩ. Saũlũ akiuga ti wega gũthiĩ kuona mũndũ wa Ngai moko matheri, na ndarĩ kĩndũ, ndarĩ na kĩndũ, narĩ mwana wa gĩtonga ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ ithe, nĩwe wanengerire mwana wa gĩtonga gĩkĩ mbeca nĩgetha mathiĩ makone mũndũ gwĩtwo Samueli. Ngai witũ nĩ Ngai, na mũneani wa mbeca, tondũ tiwe waiguĩte mũgambo wa ithe. Ndaitĩrĩirio maguta, na nĩ kũingatwo ingatagwo Saũlũ aitĩrĩrio maguta. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manakararia nginya mĩgambo ya aciari magatuĩka mboreri. Nĩ kũrĩ andũ aingĩ manakararia nginya mĩgambo ya andũ arĩa mena authority
nao magatuĩka kĩndũ hatarĩ. Nĩ kũrĩ andũ mananyũrũria mĩgambo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Nĩ kũrĩ andũ makũnyũrũragia na mũgambo ũrĩa ũrekagĩrĩria. Nĩ kũrĩ andũ makũnyũrũragia na kiugo kĩrĩa waragia. Nĩ mũgambo makoragwo makĩnyũrũria. Nĩ mũgambo makoragwo makĩhũthia. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo makoragwo makĩiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na ndũkae kũira mũgambo wa Ngai. Ndũkae kũira thauti ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ wakorirwo na mũgambo nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Isaia. Rĩrĩa aiguire mũgambo ũcio kuma kanua-inĩ ka mũndũ ũgwĩtwo Isaia, kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga akĩroria ũthiũ rũthingo-inĩ mũndũ wetagwo Hezekia. Agĩkaĩra Ngai akĩmũririkania mawega marĩa aneka. Ũcio nĩ mũgambo. Mũgambo nĩ ũkaga nĩgetha ũtuĩke prepared na wĩharĩrĩrie. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiũĩ we nĩ mũgambo ũrĩkũ ũrĩ waigua, na waũigua ũkaga kuoya ikinya, ũndũ ũcio ũkahinga na ũgekĩka na njĩra ya iroto, na njĩra ya kwarĩrio nĩ Ngai, na njĩra ya kũringaringwo ũgokĩrio. Mwathani arogocwo. Ũguo mũgambo ũyũ he harĩa umĩte, na umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki, ũkoigua ũhoro nĩ warĩka. We nĩ wetwo ũkĩrothi ũgatungate ndũrĩrĩ. Ona Petro atũmwo gwa Korinelio, nĩma nĩ mũgambo. Na tareke ngwĩre, mũgambo wĩ muoyo nĩ ũriũkagia kĩrĩa gĩkuĩte. Tarona itũra rĩa Jopa, mũtũmwo wetagwo Dorokasi, na rĩtwa rĩu rĩgĩtaũrwo nĩ kuga Tabitha, kana Tabitha na Dorokasi rĩgĩtaũrwo. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũrĩa aiguire nĩ rĩtwa rĩake rĩgĩtanwo, we Tabitha, Tabitha, we Tabitha. Ũcio wakuĩte agĩũkĩra tondũ arĩ toro. Mũgambo nĩ ũkagĩria, mũgambo nĩ warahũraga. Tara mũndũ gwĩtwo Lazaro, nĩ mũgambo aiguire, Lazaro uma. Ũguo mũgambo wa Ngai nĩ ũriũkagia maũndũ marĩa mathirĩte. Nĩ werũhagia na nĩ wĩkĩranaga hinya. Mwathani Ngai witũ anjiguĩrĩre tha na akũiguĩrĩre tha. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia mĩgambo. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya na ũtungata. Nĩ kũrĩ andũ manyũrũragia nginya ona iheo cia Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ Ngai. Toni nĩ njũĩ ndananyũrũrio mĩgambo-inĩ ĩmwe njaragia. Kwĩ hĩndĩ njĩraga andũ a wĩra na nĩngũmabuta wĩra inyuĩ, mũgambo ũcio ũgacokerwo, mũtithiĩ mũtikabutwo wĩra inyuĩ. No mwariaragia na kĩnyũrũri. Mugi ndoigaga rĩ, nĩ kĩnyũrũri. Nĩ harĩ ũrĩa ugaga ũgacokerwo kĩa wega kana arĩ kĩnyũrũri. Mĩgambo ndĩiragwo na ndĩhũthagio. Mwathani arogocwo.
Jesu akĩũria arutwo ake, mĩgambo ĩrĩa mũiguaga na kũu rĩ, mũiguaga andũ makiuga atĩa? Akĩũria atũmwo ake. Bwana asifiwe sana. Riboti iria mũgambo ũrĩa mũrũ wa Ngai aheirwo ti tacio etagĩrĩra. Etagwo nginya mũndũ wa ciama iria ciarahũraga maroho. Andũ maroiga atĩrĩrĩ, atĩ we ũrĩ ũmwe wa arĩa makuire. Angĩ maroiga nĩwe Elija, na Elija akuĩte tene. Angĩ makoiga nĩwe Musa. Na ũndũ ũrĩa ũthekagia rĩ, nĩ atĩ nĩ kũrĩ moigaga atĩ nĩ mũnabii ũmwe wa arĩa magoka, nekuo. Akĩmenya no nginya njenjie ciugo na no nginya njenjie rũrĩmĩ. Na kĩhunjio kĩa Jesu Kristo gĩacenjeirie, akĩmenya andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa awa. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Andũ matirĩ marataũkwo nĩ ũthamaki wa ũrĩa ũrĩ hinya. Andũ matirĩ marataũkwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ũhoro wa mũgambo nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa wagwĩtire. Nĩ ũbatiĩ nĩ ũkũrane mũgambo ũrĩa waiguire wakwerekeirie kĩ, na weherie itherũ mũgambo-inĩ. Tondũ mũgambo ũrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩguo twaigua. Nĩ tũranyitanĩra ari na ithe witũ. Ngwendaga tũcoke kĩhumo-inĩ kĩa mũgambo, tũingĩre kwa Iburahĩmu mũciĩ. Mũgambo wa mbere nĩ Iburahĩmu waiguire. Okĩra ũthame gũkũ, ũthiĩ nĩ ngũkũrathima. Mũrũ wa ithe witũ agĩathĩka. Mũgambo wa kerĩ nĩ Sara waiguire. Na nĩndĩikagio kĩratũ-inĩ gĩa Sara ngera Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru mũno. Ta njĩra mũndũ ũrarugĩra Ngai mĩgate. Haiyaĩ, mĩgate yahĩhio ya kamũtu karĩa kahinyu, akamũrugĩra, akarĩa kahũna, akoria atĩrĩrĩ, Iburahĩmu akoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ ũkwenda? Sara ekũ? Akerirwo mwana wa kahĩĩ. Sara akaigua, agatheka. Gũkĩoneka gĩkeno Isiraeli guothe nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka ũtorania nĩ tondũ wa mũgambo ũrĩa waiguirwo nĩ mũtumia. Gũkĩoneka hinya. Na Ngai akĩũria athekio nĩkĩ? Na Iburahĩmu agĩthituka, ũramenya atĩ nĩ aratheka we nawe Mwathani na mũndũ gwĩtwo Sara na kũrĩa thĩinĩ wa hema agĩkima mũtu. Bwana asifiwe sana. Mũgambo ũngĩũigua wega no wathĩkĩra nĩ ũtũmaga mũndũ athereme, nĩ ũtũmaga mũndũ okĩre, nĩ ũtũmaga mũndũ ahone. Tara mũndũ ta ũrĩa ũcio ndakwĩra wĩtagwo Hezekia, githĩ ti kũrwara arwarĩte akĩigua mũgambo, mũrimũ ũgĩthira. Andũ a Ngai ona Bartimaeus no mũgambo aiguire. Andũ gĩkundi makĩronja makĩhĩtũka, akĩũria nũ, akĩrwo nĩ Jesu, akĩkorwo nĩ aiguĩte ũhoro wa Jesu, akĩmenya nĩ kũmwanĩrĩra ngũmwanĩrĩra. No menye kũrĩ andũ mamũgiragia, nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre mũgambo ũrĩa ũĩ, nĩ kũrĩ andũ magiragia wanĩrĩre ndeto iria ũĩ. Mendaga gũgũkiria ũrĩa mendaga gũkiria Bartimaeus, mendaga gũkuorota
Nyuragia muhonokia. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arandeithagia ũhoro wa kũirigĩra cioneki, ũhoro wa kũirigĩra iroto. Na nĩ kũrĩ kĩroto ngĩrota ũtige gũtinda ũkĩaria ũkĩhoere. Nĩ kũrĩ marotaga iroto ciao. Kũrĩ ũmwe twamenanire arĩ bũrũri wa Amerika, akĩrota kĩroto, kĩmwĩra kĩroto kĩu rĩ nĩ gĩaku. Ĩkona nona nĩgetha ndũkagerere ũndũ-inĩ mũritũ na ũndũ-inĩ mũna na mũna. Akĩnjĩra ai niĩ hoyaga Ngai wĩ muoyo. Ngĩmwĩra ndũhoyaga Ngai wĩ muoyo, ndakwĩra kĩroto kĩu nĩ gĩaku. Nĩwe Ngai ararĩria, nĩwe Ngai arahe ũhoro waku. Mũgambo ũcio ũtaũkwo, ndakwĩra ndaninire thikũ cigana ũna tonete accident yarĩ njũru mũno na akoraga mũndũ. Ngĩmwĩra nĩ mbara hii mbere na nĩ gũgũkora na nĩ gũgũkinyĩrĩra. Hoya. Na nĩ mbara njũru tondũ ĩroneka nginya ĩna gĩkuũ, nĩ ĩkuĩte gĩkuũ. Akĩnjĩra nĩ ngũthiĩ kũrĩ arĩa moĩ gũtaũra. Ngĩmwĩra thiĩ no teng'ere, ũgerie hiũha. Akĩnjĩra ndĩreciragia gũkũ nĩkuo gũteithĩkĩra. Rĩu ambĩrĩria kũratha ũru. Ngĩmati kũratha ndĩraratha ũru, no karĩ niĩ ndĩrarotete niĩ. Nyina igwĩta ndĩ handũ ndakwa ndĩrarotete. Niĩ Ngai atakĩhete ndũmĩrĩri yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ mendaga kũigua o ũrĩa marenda kũigua. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ nĩ thekagio mũno nĩ ũhoro wa Jona. Jona rĩrĩa aiguire mũgambo wa Ngai rĩ, amerio nĩ kĩũngũyũ rĩ, na nĩ ngwĩrĩte ũguo maita maingĩ mũno rĩ, andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ kana andũ arĩa magĩthomete nĩ monete nĩ moigaga Jona kwĩ acid ya kĩũngũyũ yamũcinĩte mũno, na nĩkĩo ekaga atĩ gũtuĩka nĩkĩo ameragĩrio karũngo. Andũ a itũũra rĩa Nineve rĩ, Jona akĩhunjia ũhoro wa gũthira na ũhoro wa kũninwo rĩ, nĩ monaga hana itũũra ihũre tondũ wa acid ĩyo, makerira mũno. Mũthamaki arora Jona ũguo akamaka, akoiga mwĩrire ona ng'ombe cia okorwo kũhũrwo nĩ gũkũ rĩ na akorwo gũthira nĩ gũkũ rĩ, Mwathani arogocoke twĩrire. Ndũgecirie atĩ athiĩte mũnyoroku ehakĩte maguta na thuti na tai akiuma nda ya kĩũngũyũ. Ndũgecirie arĩ mũnyoroku. Ngai nĩ Ngai. Mũgambo wa Ngai ũngĩgĩtio ũrĩre ũkũgeragĩria ruo-inĩ na mwaki-inĩ, ũkũgeragĩria thĩna-inĩ. Tiga kũũrĩra mũgambo wa Ngai. Na nĩ harĩ kaũndũ ngũmũkania tondũ mũrĩ arata akwa na nĩ ndĩmwendete. Tareke tũtigae kuuga atĩ niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atuĩke mũtungatĩri. Niĩ ndingĩenda kũigua mwana wakwa no atungate Ngai ũrĩa ndungataga. Niĩ ndingĩenda kũigua atĩ niĩ no ndungate atĩ ndĩmwĩte rĩu ndĩmũrathime nĩ ndetwo. Ndingĩenda gwĩtwo we. Saũlũ nĩ mũragani na ndathurĩte gwĩtwo. Ndathurĩte gwĩtwo. Ariũ na ithe witũ nĩ mũgambo mũndũ aiguaga. Ithe tũtithomete ũhoro wa kũguũrĩrio.
uhoro wa mundu gwitwo Johana na niguo turagithoma ati niki ekirirwo kanua giakinya ndagiekire atia. Bwana asifiwe sana. Uguo ngigwa ndukwaria uhoro uyu ni uhoro muritu muno, wimenyerere no tigage kuoya migambo ya andu ukamicokera uru. Nitukwaria uhoro ucio na waritio ni Jeremia muno, no nituhitukite ku nitwaririe uhoro wa andu aria megerekanagia na mandiko moigite aria moyaga miario ya andu akwa magathie nao kumianika. Nituthomete uhoro ucio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai, waigua mugambo wa Ngai ndukomie ngoro. Ithe tinyu muinaga rwimbo waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro, ngwataniro yaku na Ngai icoke. Uguigua mugambo ngwataniro ya Ngai nawe urite ukenagirio nokio aku ta mbere, waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Tarekei tuine thayu ngoro-ini thayu, niguo ndaoya ngoro-ini no riukio aku, thayu ngoro-ini thayu, niguo ndaoya ngoro-ini no riukio aku. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Hau niho ngwenda wonyite ngwataniro yaku. Haleluya. Uguo uhoro wa mugambo muumenyerere, uhoro wa mugambo tuumenyerere, no tige kuhana kasuku karia gacokagira uria uroiga. He nyoni itagwo kasuku, nyoni iyo itagwo kasuku icokagira uria woiga. Woiga tige kunyururia mugambo igacoka nyanya mugambo. Ndio yarutire ku uhoro ucio kiria kasuku ndio Ngai ni Ngai nake. Bwana asifiwe sana. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Haleluya. Waigua mugambo wa Jesu ndukomie ngoro. Ngai witu ni mwihokeku. Andu acio Nineve monaga example ya mahura ma Ngai makimenya tukuhurwo itura riri kuninwo ta Jona. Katwihonokera ithuĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Haleluya. Twĩ-thĩinĩ wa mũraika wa mũgwanja thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16 raini ya 17 ĩroiga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wa mũgwanja akĩonereria mbakũri yake kũu rĩera-inĩ igũrũ, na rĩrĩ hekarũ gũgĩkiuma mũgambo mũnene umĩte gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki ũkiuga ũhoro ũcio nĩ warĩka. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩra tha. Haya, nikwendaga twĩcirie hanini ũhoro wa indo ici rĩngĩ: heni, migambo, marurume, gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene, gũtarĩ kwagĩa gĩthingithia kĩngĩ kĩnene na kĩhinya takĩo kuma o rĩrĩa thĩ kwagĩire andũ. Na nĩngwĩciragia twambe twĩcirie ũhoro wa heni. Rũheni nĩ kĩ? Rũheni-rĩ rũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio kana nĩ kũkũngĩro-rĩ, ithingithia-rĩ irio thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio kana nĩ kũngĩ kwandĩkĩtwo ũhoro wa ithingithia cia thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ira nĩtũraririe ũhoro wa njatũ ithatũ hanini. Ngai witũ nĩ Ngai. Marurume-rĩ tũngĩtua kũmetha-rĩ
tũngĩmona o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio kana he handũ hangĩ mangĩoneka, Mwathani arogocwo mũno. Andũ nĩ maretigĩra gĩthingithia, na andũ nĩ maretigĩra heni, na andũ nĩ maretigĩra marurume. Bwana asifiwe sana. Ngwĩre ũndũ mũhũthũ, marurume nĩ manyu, heni nĩ cianyu, ngwa nĩ cianyu, ithingithia nĩ cianyu, tondũ nĩ cia Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Icio nĩ citũ. Baba nĩwe ũrutaga wĩra na indo ici, my dad. Ũndũ mũhũthũ nĩgetha wambe ũhũthĩrwo. My father, kwĩ hĩndĩ gũkũ Gathanjĩ twanona mathĩna maingĩ mũno tũrĩ ciana nyinyi. Kwĩ hĩndĩ harĩ kĩmũndũ gĩatũmakagia mũno kĩamenya baba ndarĩ kuo tũkomete, gĩgoka na toci gĩkamũrĩka kũu, gĩgacoka gĩkagambia mabati. Bwana asifiwe sana. Tondũ nyũmba yarĩ ya mabati mĩena yothe, na no gĩtũraga no gĩtuanaga. Rĩu twĩranaga atĩrĩrĩ na Karanja witũ na Njũgũna witũ na Wambũi witũ, nĩ mũramenya ũcio ndoĩ baba witũ nĩ mũjeci, na nĩ moĩ nĩ ndereba wa ambassador tondũ nĩ neighbor. Guoya nĩ ũtũmaga warie maũndũ marĩa matarĩ ho. Maigua ũguo makora marĩa anake makagio nĩ anake anyinyi magatheka, ũrĩa twana twandigwo tũtigagwo twĩ tũnini, nĩtuo tũrerugĩra, nĩtuo tũreĩkĩra atĩa. Rĩu hagoka kĩmũndũ wĩ wa itũũra, no nĩ kũmũrangĩra kĩramũrangĩra na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na kĩarĩ katũrĩkie kũrĩa, gĩkambia gũtũma kĩarĩ ningĩ gũtugithia. No rĩu rĩ, tondũ wa kũmaka na kũinaina rĩ, baba witũ agatuĩka mũjeci o rĩmwe. Ndiũĩ kana nĩ wanekora hatĩka-inĩ imwe. Aya andũ, Bwana asifiwe sana. Ugacoka ũkaigua ihiga rĩaikio tondũ twarĩ bara-inĩ, ũkoiga andũ aya nĩ marariganĩirwo baba witũ nĩ mũthigari, andũ aya nĩ marariganĩirwo. Ai, nĩ kũrĩ maũndũ tija itaherwo ĩgwo hau, mũkũta taherwo ĩgwo hau. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ.
makenire muno Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩota rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ Bwana asifiwe sana. No wega kũririkana tũmaũndũ tũmwe twa tene tũrĩa twanakũgereria wega-inĩ thĩna-inĩ no tũrĩ experience yatu na Ngai witũ akĩmũrathime mũno. Tũraria ũhoro wa mũgambo, mĩgambo ĩngĩ ũiguaga nĩ ĩgũthitũraga mũno na wahota kũigua ndũkũmakie wario ũndũ ũrĩa gũtarĩ. Mwathani atũiguĩrĩre tha. Mũgambo ũrĩa ngwenda tũnyite ũhoro waguo mũno nĩ mũgambo wa mwĩto wa Ngai. Mũgambo wa mwĩto wa Ngai, thauti ya mũthamaki mwene ũhoti na mwene hinya. Thauti ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno ũkĩmĩathĩkĩra, no kaingĩ nĩ twĩkoraga tũkĩaria matũhũhũ ona tũgĩtwo, na nĩ wĩkoraga maũndũ mangĩ ũreka ũkĩũrĩra mũgambo ũyũ. Maũndũ mangĩ ũreka ũrĩra mũgambo ũyũ, tondũ tarĩu Jona nĩ kũũrĩra oragĩra mũgambo wa Ngai. Ndũkagerie kũũrĩra mũgambo wa Ngai tondũ ndwĩtobora, na ndũkanoige ndũngĩenda gwĩtwo, na ndũkanoige ndũngĩenda mũndũ waku etwo kana atungate. Ngai arogũteithia mũno. Mwathani Ngai witũ amũrathime. Nĩngwĩciragia ũhoro wa heni, ũhoro wa mĩgambo, ũhoro wa marurumĩ na gĩthingithia gĩa thĩ kĩnene. Rĩu nĩkĩo gĩatũma ngwĩre indo ici
nĩ cia baba witũ. Itingĩkwĩhia mũtarĩ ũthũ na baba wanyu. Itingĩnjĩhia tũtarĩ ũthũ na baba witũ. Marurume ti cindwe, heni ti cindwe. Saitani ndarĩ rũheni, Saitani ndarĩ marurume, Saitani ndarĩ ithingithia, ona ndarĩ hinya wa gwatha gĩthingithia. Saitani ciathagwo nĩ Jehova mwene cio, ũrĩa ũcigĩte kũrĩa gwake matu-inĩ. Na thitoo ĩno yacio yonirio mũndũ ũgwĩtwo Johana mwendwa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ Ngai. Tĩai Ngai na mũtĩe mũgambo wa Ngai, na mwathĩkĩre maathani ma Ngai. Heni itigũkwĩhia. Githĩ ndũrona nĩ tũrĩgĩte gũthoma kũrĩa njatha-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, mahũra mambĩrĩria bũrũri wa Misiri nĩ tondũ wa Firaũni kũremera Ngai wa igũrũ. Ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Jakubu rĩrĩa akinyire moko-inĩ ma mũthamaki atwarĩtwo nĩ mũriũ. Oririo kĩũria kĩa mbere, wĩna mĩaka igana mũthee? Akĩmwĩra niĩ ndĩna mĩaka igana rĩa 80. Ndũire niũkaga itherero rũgũrũ kĩanda njikũrũkaga nyambatagĩrĩra itarĩ ndahũmũka. Jusufu agĩtĩkĩrio nĩ mũthamaki athurire ithe harĩa kwenda gũikara na ihĩĩ cia ithe. Akĩmathurĩra matũũra merĩ, Ramasese na Goseni. Goseni rĩrĩa mbura ya mbembe yoirire itũũra rĩa Misiri kana bũrũri wa Misiri, kiugo kĩa Ngai gĩatwĩrire itũũra rĩu rĩtioirire mbura ya mbembe, nĩ kũigua maiguaga, tondũ nĩ kwa Ngai mwene mbura ya mbembe. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Itũũra rĩaku rĩrĩa ũrĩ thĩinĩ warĩo rĩtigũkinyĩrwo nĩ rũheni, to rũheni nĩ rwanyu. By the way, ndahota kuuga ũguo hihi andũ mage ku understand, no ndĩrenda gũkũ-make you understand. Mbura nĩ ndungata yũkaga gũtũtungata, yũkaga gũtũtungata, ndũbatiĩ kũmĩnegenera, na nĩ ya Ngai witũ. O ũndũ ũmwe naguo heni ici na marurume na ithingithia nĩ cia Ngai witũ, na nĩ cia kwanyu mũciĩ. Ũtangĩkĩhio tiga nĩ rĩu andũ marathiĩ magĩthũkaga rĩ, your brother ndangĩgwĩka ũũru, your sister ndangĩgwĩka ũũru, mũiguanĩte na mwendaine ndangĩgwĩka ũũru, na mũtĩĩte baba wanyu. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũguo matũũra marĩa marĩ maitũ nĩ mairigire, nĩ matũũra ma Ramasese na Goseni. Bwana asifiwe sana. Na matiehirio nĩ mbura ya mbembe, ona kũigua maiguaga atĩ gũthire atĩa kũrĩa Misiri rĩ, maĩ marathereria nginya mũgithi, maĩ marathereria nginya ngamĩra, nĩ kũigua. Bwana asifiwe sana. Ti nĩ tondũ kwĩ irima kana kwĩna mĩikũrũko nĩkĩo kwanyu maĩ matarĩ kuo. Menya nĩ ũgitĩri wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makĩte njũĩ-inĩ na itiramatwara, na kũrĩ matakĩte njũĩ-inĩ na matwarĩtwo gũtwarwo. Ici nĩ indo cia Ngai cia wĩra. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũkũgĩa na mahinda mega ma kũmenyana na indo ici, tondũ nĩ cia Ngai witũ. Nĩ ũguo nĩguo maandĩko moigĩte, na nũmagĩrĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mĩrimũ-inĩ. Waigua mũgambo ũyũ wa Ngai no ũtaũkwo no wathĩkĩre. Nĩ ũrĩgitagĩrwo mathĩna-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maruo-inĩ, nĩ ũrĩgitagĩrwo maũndũ-inĩ, na Ngai nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maku. Menyerera ndũkanyũrũrio nĩ tĩĩri, menyerera ndũkanyũrũrio nĩ ũtonga, menyerera. Ngai ũyũ aromũteithia mũno, na Ngai amwĩke maũndũ mega, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria thayũ wa Ngai igũrũ rĩanyu. Ngai amũrathime mũno na mũtũrie wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake. Thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Igua mũgambo wa Ngai na njĩra ĩrĩa Ngai ekũhũthĩra gũkwarĩria nayo. Wathĩkĩre mũgambo ũcio nĩ tondũ nĩ Ngai, na wathĩkĩre hinya ũcio nĩ tondũ nĩ wa Ngai witũ. Mũthenya wa mahoya, Monday prayers, ndona nĩ mũrerwo nĩ mweri 7, ũguo nĩguo kũrĩ. Sunday ngathoma kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ na ngakinya tene. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Bye bye, God bless you. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo noguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Theophilus Church unyitanĩri-inĩ na Theophilus TV nĩ maragwetera igongona rĩa mahoya ma o mweri tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Mother Church. We nĩwe ũkwanĩrĩra warĩrie kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩtoria, gĩkĩ kĩroneka ta gũtarĩ mũndũ ũngĩgĩkĩra hinya. We wĩna hinya gũkĩra kĩrĩma gĩkĩ kĩninani, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ukai tuhoe watheru, amu mahoya nĩ matũteithagia kwĩmenya na gwĩtaũkwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ kũrĩ aingĩ macokire na thutha, kũrĩ aingĩ meherire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ moimire kanitha-inĩ, kũrĩ aingĩ ona tũgeragia kũhũrĩra thimũ matioe, no ndũtwagĩire matigari, ndwagĩte arĩa ũtigĩte, matenyenyekete, marogamĩte na wĩra waku, me kanitha-inĩ, me online, ndagũtĩa mũno, ndũtwagĩire atungatĩri, ndũtwagĩire athuri, ndũtwagĩire atumia, ndũtwagĩire anake, ndũtwagĩire airĩtu, ndũtwagĩire ciana cia tũĩ na cia tũirĩtu. Reba shekaramayande. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na mana roho. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Kĩrĩa gĩkuohete ndagĩikĩria mwaki wa Roho Mũtheru, mĩkanda yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, mĩnyororo yohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndamĩtuanga, ciugo ciohete kĩgongona gĩkĩ nĩ ndacituanga, nĩ ndohora kĩgongona gĩkĩ. Theophilus Njatha-inĩ wĩ muohore, Theophilus Njatha-inĩ wĩ mũrathime. Tukĩmũgoca na nyĩmbo oroho tugaĩrwo kiugo gĩtheru nĩ ndungata ya Ngai. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matarĩ mbuguĩro, Mwathani arogocwo. Ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩte, ũrĩ kwaria ta atumia arĩa matohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ, anga tũrĩ ona moko tu ma kwamũkagĩra maũndũ marĩa mega moiki, no marĩa moru moka tũkaga gwĩka atĩa. Ngai aromũhe ũũgĩ ona rĩrĩa mũciĩ wĩ ruo-inĩ, ona rĩrĩa kanitha wĩ thĩna-inĩ, Ngai aromũhe ũũgĩ ona kĩgeranio gĩoka tũkĩamũkĩre na tũgĩke tũhĩtũkĩte. Nĩ gatano ga tarĩki 7 mweri wa 6 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũciinĩ. Theophilus Church Njatha-inĩ ĩkũ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. We mũnyiti ũgeni.
mũtikahorie. Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno, ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kũu kwamama matu-inĩ igũrũ, gũtirĩ kĩeha kana maithori, Jerusalemu mũciĩ mũthaka, nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku, na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra, nyume bũrũri ũyũ wa maithori, thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire, nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene, na nĩngaheo ndakinya igũrũ. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Akinya igũrũ nĩngahurũka, na kũu ngatũũra na gĩkeno, twĩna arata arĩa angĩ mambatire, tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre, ona Mwathani mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo, mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo, magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo, Jesũ amerire nĩambata gwaka